Otire modeli kanage toga, otire mudama kioga tora, idwode toga koro tuke doke mwe berea, ete kia ubono kio, neako ganyarea mamwe hokete, amaige woko ine kwa oreo, Eki oru na o ne maka inga tuo na saita ni wa o me hamwe. Dai kere njaga. Dai. Dai bururi ito. Dai. Dai ano ito. Dai. We murukua kere njaga. Nwe tro kabre aku. Tuwe kwe ne anahariwe. Yodo wa maka ya mabururi ito. Wage ma. Orea umete kuma korea. Kaunte ya Narok. Ukagerera korea kirima kia Ngong'u korea Kajiado County ugathie nginya korea iria ine ria Hongo ni kuri Nakuru ukagerera nginya korea mutamburo kwa Nyandarua ukanyitana Laikipia nginya korea Garabatura ni kuo Isiolo County na korea Samburu County we Murungu mwene hinya wothe niwe twanengera na bururi witu uria wina thina nene muno ruriri rwitu ni gukaya rurakaya Murungu rugikurira rugikaira rugikuria kiuria atika twagire muthamaki katwagire mundu wa gutongoria ruriru itu mwe mwene nyaga tandu hingo ciothe twagia na mathina niwe twirehaga kuri we twoka hambere yaku tugikaira ithu twiruriri tungetherete kirimagitu githeru gia kiri nyaga tugikuria Murungu niwe watuheire bururi uyu mwega muno uguo ugituhe nginya na atongoria na anabii arĩa amwe mataheagwo gĩtĩo nginya ndagĩka-inĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũyũ no ningĩ mwene njaga nĩ watwĩrire atĩrĩrĩ hingo ciothe ona kũngĩkagĩa mathĩna marĩkũ ona kũngĩkoneka atĩ mogwati mahana atĩa ona kũngĩgagĩũka mĩrimũ ta ĩno yũkĩte ya coronavirus ĩgũka mĩrimũ yũkĩte ya kansa gũka mĩrimũ ya mĩkingo gũka mĩrimũ ĩngĩ ĩtarahota kũhonia andũ ũrĩa tũrona atĩ nginya maiti iranditĩirwo mathibitarĩ-inĩ ciana ikanditĩnagwo mathibitarĩ-inĩ aciari magathiaga gũthika ithandũkũ itheri matarĩ na mwana nĩ ũndũ wa thĩna na ũhama ũrĩa ũgĩte bũrũri wa Kĩrĩnyaga we mwene Nyaga ithuĩ nĩ ũtũĩ atĩ ithuĩ twĩ rũruka rwa Kĩrĩnyaga tũtiarĩ arogi no ũmũthĩ ũyũ mũthamaki gũtirĩ andũ arogi gũkĩra andũ a rũruka rwa Mount Kenya Murungu nĩ tũrakwehera tũgagũthaitha atĩrĩrĩ kota ngĩtwehereria ndamathi ĩno yokire bũrũri wa Kĩrĩnyaga Murungu kota ngĩtwehereria ndamathi ĩno yokire gũthũkia mĩciĩ ya Kĩrĩnyaga tũrona bamĩrĩ no kũhagũranio ĩrahagũranio nĩ andũ mena mĩciĩ yao angĩ nĩ ũtharia angĩ nĩ ũhahama angĩ atĩ nĩ kũigua mena hinya wa mbeca angĩ nĩ kũhahamica andũ arĩa angĩ anake aitũ matiragĩa atumia airĩtu aitũ matiragĩa athuri tondũ ũmaraya waihũrire ũmaraya wa arũme ũmaraya wa atumia ũkĩihũra ruka-inĩ rwitũ we Murungu tondũ nowe tũrũrĩragĩra hingo ciothe-rĩ kota ngĩiguĩra bũrũri ũyũ tha rĩu nĩ tũrona nginya ngigĩ ciũkire bũrũri-inĩ cianyarira irio na ĩno nĩ caĩni ya kuonania atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ tũhĩtĩirie Murungu wa Kĩrĩnyaga kĩrĩma gĩtheru gĩa Kĩrĩnyaga ti kĩrĩma gĩa kũringwo itherũ na nĩkĩo tũrakũria atĩrĩrĩ mwene Nyaga nĩ mahĩtia marĩkũ tũkũhĩtĩirie nĩ magongona marĩkũ tũgĩrĩire kũruta na nĩkĩo tũrakũria atĩrĩrĩ tũhe icara tuonie atĩrĩrĩ nĩ athuri arĩkũ magĩrĩirwo gũtũtongoria magongona-inĩ nĩ atumia arĩkũ magĩrĩirwo gũtũtongoria atumia thĩinĩ wa magongona maitũ tondũ rĩrĩ tũrona atĩrĩrĩ ciana-rĩ nĩ ciagĩire aciari gĩtĩo ciana-rĩ nĩ ciaigananire na aciari ũmũthĩ ũyũ ciana-rĩ iracokanĩria ikaruma aciari ikoraga aciari tũrona njũragano thĩinĩ wa bũrũri wa Kĩrĩnyaga no kuongerereka ĩrongerereka na nĩkĩo tũrakũria atĩrĩ na nĩkĩo tũng'etheire kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga we mwene Nyaga-rĩ tondũ nĩwe ũtũhete bũrũri ũyũ-rĩ na nĩwe watũmbire-rĩ Murungu ndũgetĩkĩre nginya maũndũ maya marehetwo nĩ rũruka rwa thũngũ maũndũ maya marehetwo nĩ rũruka rũu rũtũire rũtũnyarirĩte na magacoka makakorabũrĩti na andũ arĩa ma-inkurudire thĩinĩ wa Afrika andũ mararia rũthiomi ta rũrũ tũraria magatuĩkaga atĩ nĩo maroragithia andũ aitũ andũ arĩa mararia rũthiomi ta rũrũ tũraria magatuĩka nĩo marathũkia mĩciĩ itũ andũ mararia rũthiomi ta rũrũ tũraria magatuĩka atĩ nginya ciana citũ nĩo maciheire njohi
magituika ni warogi johisie kira go dawa negeza adake itumatore manyama rikaga ayetu itumatore manyali mikaga no nike mwene nyagari nyoraiga atiriri mwaka wa 2020 ri nigura rathima bururi wa kirinyaga uratwirire mwaka wa 2020 ri yandu meranagi uri akuri murungu ni ukurugama murungu ni uraiga atiriri andu aria othe matuire mahenetie ruri rwa kirinyaga urathi ukimaumburaga mundu umwe kwa umwe urathi ukimandikaga murungu umwe kwa umwe na ni wanjitie kumandika ruo muthi uyu ri turakunengera muthamaki wa bururi uri uhetwo wa kahinda-ini gaka Uhuru Muigai wa Kenyatta twamutiga maiko-ini maku murungu ungikorwo he maundu aratuteithia mbaũ ungikorwo he maundu atutwarithitie matari wega we murungu niwe twagutigira wi ndiru nake ungikorwo munini wake he maundu areka matagiriire onake wi ndiru nake ungikorwo kiongozi uria wa opposition witagwo Raila Odinga he maundu areka ungikorwo he njama ithondeketwo ya guita thakame bururi wa Kenya ni twakuria murungu wa kirinyaga atiriri tondu we niwe tutuire tuhoyaga ri na we niwe tutuire twitikitie wi wika ngari niwe twaririra tu na tutikurira mundu ungi twakuria murungu mbara ino yothe irarerwo bururi witu mbara ino yothe yonekanite bururi witu mbara ino iratuika ati andu matiraraniria mbara iratuika mundu na muru wa nyina matiraraniria we niwe gutuninira na nikio twakuria atiriri murungu we niwe twetiganiria maundu-ini maya mothe we niwe twakuria atiriri horeria na woni aria matoi umenyo na uria gutarie murungu twakuria atiriri anake itu ungikorwo ni mawira magire ri anake itu ungikorwo mathomire nginya university mena madigiri matirona mawira ri ni undu wa uhama uria wikuo ri ati mundu arerira nda yake ri twakuria atiriri ungiratomithia maundu maria mothe marahinyiriria ruruka rwa kirinyaga ungiratomithia andu aria marathukia mici ene ungiratomithia andu aria maranyarira ciana citu ungiratomithia nginya andu aria mararuga njohi ya kunina andu aitu na riu nio turaiga atiriri murungu thai thathaiya ngai thai thai thathaiya ngai thai thai thathaiya ngai thai thai thathaiya ngai witu thai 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 thengio muno githuku wa mwirani ni gukorwo ni wahoera bururi witu umuthi ona ni ndi na kiehota kiu wi nakio kia bururi uyu witu tondu he maundu maingi muno makoretwo magithii matari maundu mega nii ni ngoretwo njirite andu aitu ati gutiri undu mwega twetereire thaa ici uria ndirona na maundu makwa na maundu maria ndirona na maundu maria nii njiguaga na uria nii ndiui ndi ta bururi wa mungi ndi ta mumbura ni ndiramenya na ni ndirona bururi uyu witu kuma riria ndambiriire kumwariria ndamwirire gutiri undu mwega twetereire kuma hari wathani uyu wiho na ni ma wathani uyu wiho gutiri undu mwega twetereire ni maundu moru na maundu me na bururi witu werekeire nduma-ini na wathani uyu wiho ti wathani wa kuririra mwene bururi kana ithui tumuhete wira wathani uyu ni wathani wa gutulehera thina wathani wa kuona andu makirira na gutiri wathani ucio ndungika guteithia wanjigu kana riu ndiraiguire makiuga etagwo aki etagwo agio niguo ndiraiguire makiuga nie ha maritwo njitagwo wa bururi wa mungi na gwitu ni Nyeri ndi mumbura mbari ya Kinuna marika mere mawathani ndi maina ndirenda kuririkania andu atiriri riu ni kuri na maundu maya ma coronavirus ndaigua ni wahoya na ni wauga na maundu maya ma coronavirus ndirenda gucokia andu thutha tondu no nginya tugakoragwo na hakiri na tukahota kuanalyze maundu maya mega maundu maya na njira ya deeply tukamenya ni kii kiraturia uyu ni ndiraigua andu aingi makiuga ati coronavirus ndiroraga nyeuthi na undu ucio ndirenda andu acio marauga uguo matige kuuga uguo tondu kiria gigutoria gitiri kirekirwo thani-ini rekei ndimwire mutigakenio ni uhoro ucio ni kumenya tutari turamenya muthungu athondekire ebola muthungu athondekire aids na riu muthungu athondekete coronavirus ni muraigua china na usa makiakiuzana ati umwe wao ni athondekete coronavirus ino uyu ti murimu wiritwo atiriri ati andu ni marite anga nugu ati anga andu ni marite nyoka anga andu ati anga ni marite bats nikio coronavirus ino iroka aca today ndenda kumuririkania
under the United States government, the official cause of AIDS, even today in the official United States explanation, no more gatia. AIDS ya kosiruo ati ni mutumia muiro wa komire na anugo. Even today. Imagine, even today, the official explanation of the United States government is that AIDS was caused by an African woman who must have slept with a monkey. Imagine, Guito Africa, tuina intellectuals, tuina domoe gothoma, na fururiyo shiore, the United States owns the patent of HIV. United States owns the patent of Ebola. Well, how can you own the patent of a disease if you did not cause it? Leo guitore, maga ireo guitore, ni da iwire keha muno. Na niado igo, na niado igo muno matu igiretie, manya de kide inbox ine. Maka jirate leire, wa follow wa muge, can you explain this to us? Imagine do mana azire kugati tuwe na coronavirus. Ati hemu doe na coronavirus guito. Na ne madarari na coronavirus, mutu miyoshi. Lule, why should you report you have coronavirus when you don't have coronavirus? Tolo ni mwere nako kinyera besi chirenu ni toko heo. Sayina leo dege muhe besa, tika yorimo. America dege muhe besa. United Kingdom cannot give you money. Lord, don't be cheated. Mara zile kukatu ina coronavirus. Well, our economy is bad. Ona matinare kare iri. Mudoyo makirole basa yekoni kumara uge ina coronavirus. Mape make motiliti. Mabe me tests kana divitari si oni ra ruta wei, so that you can see the results kana modo yone hona ai. Hadu haku mamarari baraza hadu ikomina tatu. Nugo ikomina nai na tatu. Maya gai barazi le kuga Kenya has coronavirus. Mure si regene muko heo besa. Are you guys normal? Mene deo gete higu egi atire egi duku. Ma Kenya ni kuo kutu hodagiru na ta guinea pigs. O dawere yone kati hena dawea polio itesta kuo Kenya. Dawa ya mukigo itesta kwa Kenya. Dawa ya ya cancer itesta kwa Kenya. Na tuwe na muzamaki usi uraho era. Kuwa oe ya tituwe. Na hizo toka hako deso masida no masio. Na hizo toka hako testu na kire. Na ke mwenyewe le. Dagura ka dawa siya diabetes. Dagura ka machine siya dialysis. Ando mafaka kara ini dialysis. It's too expensive. Kuthi machine ini siya dialysis. Guito do marasa fana diabetes. I mean, fururi witore. Nye dreda ku declare o. Our country is a failed state. Kenya were tekirire ginya maseina mume na kurema rumire na virus ire. Yani how serious can our government be? Are you guys serious? Are you guys, do you know what you're doing? Or are you planning to kill us? Ogeda komenya muri moyo ne muru githuku. Sweden, Norway, Denmark, mafururi macio mothe they see everybody is in quarantine. Mahigete mehaka yao yothe. They see Denmark men and see God. Army is guarding the borders of Korea, of Denmark. Kuku the this Europe is closed. Narune kodresi diatrin. Nerege orewana. Europe who are now. I've lived here for 25 years. I've never seen something like this in my life. No ne kwanani atrere. Inyo morada kana coronavirus. Mutire mura higame haka. Mutire mura higama kanida. Onagoko kanitha nila higiru roshua do matiradi kanitha goko. Yani, you guys are still joking. And you are still thinking that the coronavirus is not killing black people. Do you know, the racist parties in Europe are asking, why is coronavirus not killing Africans? Na ogeda kumenya heno do matuza odekeire. Kiria yogo toraga, it's still to come. This is just a beginning. But what is going to come in Africa? I'm telling you, it will wipe us out. They go shagura, no. And you guys are still down there laughing, thinking that this virus is genetic selective. It's not killing black people. To tiga akene muno, no inge mudhuri ogwa hoya, mahaya maito ni mego dipiririo ni mwene nyaka. Leo doa kerele, ni digo tiga uhuru itamwari itoduriri. Mwanake owituri, no korohi hile gire. Ona virus eno eragi ukari, nito kile ni kora wanake dugeta kwa pros and cons. Eti kuwa, miende na diyo lehi wanatri. Ona coronavirus yegi ukari. Hile geno mwene nyako nake re, nito dirato ura gare. No kone roka koni na BBI. Eto dole.
Neuza ichi coronavirus. You want nobody can stop reggae. Yeah, nobody can stop reggae. No mwene nyaoge roga miyaki. Ah, kimeroga miyaki. Ah, kero magere tiyari unyodo wa coronavirus. Mishemani ya koni na odio. Na uhuru re. No, kono ni raso kaba to senses. Nerona kimudu gikiri. That forces. Nari gogo gikiaja. Atuli nando wakere yari gure kumekeje ru coronavirus ni okai. They blessing in this guy. Coronavirus ni okai. To better take opportunity. Dure ni gudre da kumwira. Todo ni afole. Todo yeah, the Jubilee Scandinavia. Ru he has fallen out with his people. Ndure da kumwira atiriri. Take advantage of this coronavirus. Where are you at? No, Miss Emmanuel, take away Kika. Eat on the coronavirus, let the red hand to a I am a Kumakui. It's all advice that I can give. So don't you think that there is more advice that I can give? This kind of advice. Yes, yeah, but I have advice, you know. He has failed deeply. He has fallen out with his own people. Mm-hmm. So his advisors are useless. Don't you go to Amira? Take advantage of this. We get a Iraja. We get a BBA. Now you have to Kenya. We get a Uhuru. Tuahona coronavirus. Niko to gathikiriria BBI. Niko to akohona coronavirus. BBI ethiega thiku orotene twaro kuri gutwaro kana raira mitware kwa bondo. Niko dongire. Niko ciragia tiriri. Ona legacy no ri huru no atika advantage. Ona no ikoro ri legacy yake. Tonduriri. Ariko coronavirus no taru no ona ri wi haguri. Ni tuona riri. In fact, ni atonia gikuyu ithuo theri. Ni tuona tiriri. I mean, every Kikuyu now knows that if you don't have BBI, BBI ni ammonia ati nyumu tikekari ya kodo Moses kuri ya kikara garamini kuri ya raira gode ya di Adomara imuite kuri ya urutuza letuona ati namuzire kwa reli ya BBI nwanyita building bridges. Yes, exactly, we are building bridges. Noni kiado ito arema adiko tuwa reli ya tamiru kanako matireho noni kikuri ya gode kura adio no atuoli wa aragia na babu ino kamura na amura zega kuni ya gaka na muaga kama tu made na kadeno iki itagwatia itagwate kadeno iki babuino kanini kakavuzu lule idwere uhuru take advantage of this corona to make things right with your people ogone goike kuira uthote kele gasi woni adu akune tuona mwene nyaga ne atuonia uri akadeno iki hiana no nyigere ke tuhoye BBI igidire na corona diga gituruari BBI. Yeah, RIP BBI. And RIP coronavirus. Look, okay, advice I do. You have to get a precaution. You have to carry it. Mutigadi kona do anywhere at Maria or Rore Memahutu Timadivitarine, Atumia Ria Tugakana do a Kurore Mena Mirimua diabetes, Kanamena my blood pressure, Atumia pregnant. Please avoid going to see them. We go in a Kahomari. Talking to the one Mamua and Unia understand Hado Muru Ariye. Nado kumutika, yani tuikare mushiri, movement inyi gitu tige, todo nagu wadu Kenya mago wadu wakweka mushiri, madhia mungedho, tutika adhi mungedho, kune kutukuru walira, nituke rie kuhiga idhwe nye quarantine, tuweza abemu wakogu watule eruwa, tutike hutio dio maita maigi na maniyuru na ke, tu avoid kugeidhani ya na moko, na hiko siyote tuweza abemu wako. Mwene nyagogo muduri watu hoera nyago tuigua, onanima hoa inema siyo deho dhinye, na aguga kiroru manya abo. Kiroru manya abo. Itago wafure wa muge. Mwene nyagaye, mwene idwe. Dhaida, dhaya gaidai.